Andũ arĩa mabataire gwĩtana athoni nĩ aciari erĩ a mĩena yerĩ. Okay. No mwanake na mũirĩtu acio nĩ aciari ao ti athoni. Okay. Tondũ kau nĩ kaũndũ kamwe kahĩngĩcaga andũ, ũkona rĩngĩ mũthuri wakwa akĩnjĩra atĩ ndigũka kwanyu nĩ ũthoni. Ona ndingĩkoma athoni niĩ. Kũu nĩ kwao. Aciari ake na aciari akwa nĩo athoni. Nĩ wega discuss maũndũ maya nĩgetha waigua ndũrĩ comfortable. Mwethe mũndũ ũngĩmũteithĩrĩria ũrĩa mũngĩhandwo maũndũ maya ma athoni. Tondũ maũndũ maya manjĩirie gũthũkĩra before kĩhiko. Harĩa ũtwaraga mũirĩtu kwanyu, mũirĩtu ũyũ ũrĩa gwĩ present kũrĩa aciari ana makamba kũigua nĩ maira ngoro tene. Hĩndĩ ĩrĩa wareherwo ndũta-inĩ rũu, mũtanaingĩrana mũno rĩ, muonie riko rĩake. Mũtanaingĩrana mũno rĩ, muonie nja yake. Muonie harĩa arĩanĩkaga nguo. Ti rĩrĩa we wanĩkire ciaku nake okae kwanĩkĩra jeans ciake hau. Na okae gũciogokia. Okage kuogokia ciaku. Muonie mĩkanda yake o rĩu hĩndĩ ĩyo arĩ mũgeni. Muonie rika rĩake o hĩndĩ ĩyo arĩ mũgeni. Tondũ nĩ tũrenda kairĩtu gaka karehwo tũhane ta tũgũkarerarera. No haha twakarerarera rĩ, ũkiuma ngwatanĩro rĩ, eyohete cuka waku. Karigagwo haiya. Twakinyania haha. Ũndũ ũmwe nyendaga kwĩra Ini Rose nĩ atĩrĩrĩ. Woe mwanake waku eka mwana. Ndũmũĩ ũthuri wake. Mũirĩtu ũcio nĩwe ũĩ ũthuri wa mwanake ũcio. We experience ĩrĩa wĩnayo na mwanake waku nĩ wanake-inĩ na wana-inĩ wake. Tondũ nĩ ũrakora Ini Rose angĩ marauga atĩrĩ, we nĩ woka kũmenya mũriũ wakwa gũkĩra ũrĩa ndĩmũĩ. Ũcio ndĩmũĩ in and out. Tamenya ndũĩ experience yake mũthuri. Kesi imwe ũrona cia infidelity thĩinĩ wa marriage nĩ revenge. Tondũ we warehire sister yaku mũtaranĩirie. Akimenya na nĩtũndiarĩ for this idea. Mũirĩtu ũyũ tũkũgĩa ndũgũ nake. Nĩgetha ĩgakorwo ĩ ũndũ wa kũ revenge. Wa mũrehire tũtaranĩirie. Na rĩngĩ nĩ kwarĩ na issues mwarĩ nacio. Barothi TV, wega umaga na mũciĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya Terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji. Na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 000. Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it. Mũrori wa Barothi wa Thayũ TV, ngatho cia mwanya nĩ gũcagũra kwĩrorera Barothi wa Thayũ TV wĩ Kenya, nja wa bũrũri na thĩ yothe handũ ya rũma. Nĩjũ nĩ twendete na nĩ tũrũmagĩrĩra. Thengio nĩ gũikagia comment yaku hau thĩinĩ wa comment section, nĩgetha tũkamenya ũrĩa wendaga na kĩrĩa wĩiguaga gĩgũkenia kuma gũkũ riko ritũ rĩa Barothi wa Thayũ TV. Ona thĩinĩ wa tabarĩra ĩno, thiĩ hau comment section, ikia woni waku, topic ĩrĩa ũngĩenda tũkave, na uhakikisha na wa click subscription button, nĩgetha ũkorwo rĩmwe witũ tũrĩonaga mũthenya. Tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ya mwanya mũno makĩria, tondũ tũraria ũhoro wa in-laws. Akorwo he topic ndito nĩ acio in-laws wonaga, acio shida tupu. No atio thĩna nĩwe.
nitukumenya thina ukagira ha wona ndakaribisha mugeni wako, but before then atakaria guririkani Express Terrazzo and Tile Center mararuguririe showroom njeru na nene niguo gutigirira ni twakuheo tungata uria wagereire. Showroom yo ngeingiro ratungwo ni tairo nyingi muno cia Twyfoid na Mikaso, ugacoka gatungwo ni cioro nyingi muno cia Frenchia, showers nyingi muno na sinks odumwe na taps gatagate kaindo ingi nyingi muno makiria iria tukiri nacio kou. Na no wega gukuririkania ati to icio tu to tairo riu turagwikirira Terrazzo uria turekiraga tene mwako-ini waku, tugekira tiles, cioro icio, showers, sinks na taps na indo icio ingi ciothe nginya twina locks. Kwiko no wende gukorwo gi supply ro indo icio ciothe na ugikirwo tairo hamwe na gwikirwo locks, indo ta Terrazzo na indo icio ingi ciothe, maundu macio mothe ni tureka na no tugukurehere na ihinda ikuhe muno makiria. Tutirararia ndagika wona betia murigo tondu rori itu standby niguo gutigirira ati maundu macio mothe ni twameka and on time. Thogora witu ni mubashirire na turathie country wide. Express Terrazzo and Tile Center metereire thimu yaku nigetha magubange. Oya namba ino nigetha mahurire, umere wina mwako kuria Joska, umere wina mwako kuria Mzee wa Nyama Naikuru, umere wina mwako kuria mwena wa Mukurweini, umere wina mwako kuria mwena wa Embu kana haria hangi hothe kwenda kaunti ciothe 47, whether ni Terrazzo megugwikiria kana ni tairo we ni ukumera. Abashia thimu ni 0798 333 000 0798 333 000. Iyo niyo namba iria ukuhura kundu kou. Kungikinya namba iyo ndiraingira mari na namba ingi ya ica ikuhe, ino nayo no ukumanyita nayo na niyo 0706 iraikere uranga kidogo guhe namba iyo nigetha no umete nayo na nigetha kungikinya ati vio no waga mundu hihi urahota kwaria nake gwatukira na bewengi no umahurire nayo 0706871352 0706871352. Producer ni agukuonia showroom wewe akuonia bica indo icio ciothe ona gwa Terrazzo na mawira maria turutite nigetha ikona kiurio giothe no thimu ugutuhurira ithue tugubanga twi hari Eastern Bypass area ya Kamakis mita 300 kuma RFH Hospital. Duka itu ingetheire barabara ya bypass utana kinya kona ni ukumiona ina rangi mutune na white, koguo no wega ugituhurira thimu tugubange. Ndekiririe na kuria mwena wa Kisaju ni Gitengera. No mwe Gitengera wega na mwe woima ndumenyaga okiuma Gitengera no kiingira Gitengera tondu itamburukite kagucoka gathie nginya Isinya. Utana kinya haria Kisaju ni ucemanagia na university igiri kana ithatu cia bata. Imwe ni KCA University, ya keri ni KAG University, ya gatatu ni East Africa University. Ugikira hau Kisaju ni gukora Islamic University, ni gukora Umma University, na niki gukiri na Tangaza University proposed, Kampala University proposed, KCA University another one proposed, o hamwe na International Leadership University proposed. Shisho the Gitengera ndukamake. Kuna thukuru cia international schools, among them Kitengela International School. Kwina shukuru ta Acacia Crest Academy gatagate kaingi nyingi iria cire kundu guku. Kwina arimi njorua guku mararima na njira nene kundu ingi guthiururukia urigwo kana ni gwako gwaka igane kurima. You get my point? Kwina mikawa minene muno tariu hatura kwenderi hena mukawa reto Eden Park munene muno makiria. Wauma hau mbere hena ungi wa mundu wito Fred Machoka wetagwo Fred's Ranch, mukawa muthaka muno. Nutareke tobe tu focus no yurigaine na project itu we mita 200 kumare project itu we mita 300 kumarami nejirigere jirani ne makete turendia thogora wa 2.6 million. Macio mangiwona wani inbox kana uhurire nigugutaririo ria kurathie nigetha umenye mundu afatie kuriha deposit ya bia cigana na balance yale kuhinda rigana ate ndaga gucigweta tondu ndikwenda nguhingiriria uge barothi ni wetiria deposit nene. Apana, we jariria nie tubangane sawa. Namba thimu ni 0798008008 0798008008 na no wega ukimenye taito cia buroti icio ciothe ire kure ofisi ya Maliland individually. Koguo gate ya taito oikirio na weke search na wegwatira handu. Mahinda mega riu gukaribicire mugeni wakwa, ti mugeni muno no ni arehithite ne gutwira kuri arari
etagwo Eugenia Gitau. Ndiracokeria Ngai ngatho nĩ kũhe kanya kangĩ ga gũkorwo na mwĩroreri wa Baruthi TV. O harĩa ũngĩkorwo ũgĩtwĩrorera ndĩrakũnyita ũgeni mũno thĩinĩ wa mwaka ũyũ. Nego. Tabarĩra ya ũmũthĩ tũraria ũhoro wĩgiĩ in-laws. Yes. Na nini njũĩ atĩ ĩno nĩ topic very sensitive. Sure. Kũrĩ andũ aingĩ. Banda ikara na in-laws, wana ũkona gaikara nao nginya thaa ici. Mũno. Mũndũ nĩikara na miwao, aikara na baba wao, ĩngĩ mũrwaru kana atarĩ mũrwaru, aikara na andũ anyu, your sister oka nĩgetha eterere one wĩra. Let's talk about in-laws na maisha macio ma gũikarania. Yes. The consequences, negative and positive. Yeah. Yeah. Yeah, gwenda kwamba gũtarĩria in-laws nĩ tondũ o ũguo auga area ĩno nĩ sensitive mũno. Nego. Tondũ ũngĩrora ihiko nyingĩ iria ithũkĩte na iria tuonete thĩinĩ wa social media na iria turona nginya ma TV-inĩ maitũ, urona kĩhiko kĩa mũrũ wa mũndũ gĩthũkĩte, nyina no araria mũno. Sure. Ũkarigwo nyina araria arĩ thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ kana gwake. Nĩ tondũ ũraigua nyina nĩ aramenya mũno, nginya ũgekora aciari marauga mũriũ wakwa na ndahũnaga. Ukona mutumia ucio ni akira mihaka kana muthuri ucio ni akira mihaka to riu ni aingira kwa mũriũ mũno. Sure. Nĩ twambe tũtarĩrie tuge atĩrĩrĩ in-laws nĩ ya kiugo in-laws kĩramaanisha athoni kana andũ arĩa mũnyitanĩte na ũndũ wa watho. Yes. To nĩkĩo hena kiugo law. Andũ aya mũnyitanĩte tondũ he watho wahũthĩka wa kũnyitithania mũndũ na mũtumia wake kana mũndũ na mũthuri wake. Koguo hĩndĩ ĩrĩa andũ moka hamwe mahikania, kĩhiko itha gĩa kanitha, gĩa civil kana gĩa kamũistĩ, hĩndĩ ĩrĩa yothe mwahikania na mũga mwĩ mũthuri na mũtumia, nĩ andũ acio maciaranĩrwo na mũthuri ũcio wahikira. Aciari ake nĩ in-laws yako. Sister ciake na brother ciake matuĩkaga in-laws, mwanyitithanio nĩ watho ũyũ wa ũkorwo wa he mwana wanyu wanyitana. O mwena ũyũ ũngĩ onaguo mwanake angĩhikania, aciari a mũirĩtu ũrĩa ahikia matuĩkaga aciari ake na njĩra ya watho. Airĩtu arĩa maciaranĩirwo na mwarĩ ũcio ona aria nyina matuĩkaga ciana ciao na njĩra ya watho. Na rĩu hĩndĩ ĩrĩa aciari matuĩka atĩ nĩ matuĩka aciari aku rĩ, kĩndũ kĩmwe njugaga nĩ atĩ nĩ ũgũbatara wambe understand position ĩrĩa mũndũ waku aciarĩtwo. Kwĩ mũndũ ũhikagĩra first born kana akahikio nĩ first born. Yes. Mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo ahikia first born rĩ, nĩ abataire amenye atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ agĩkorwo ndamũhikĩra nĩwe wa mbere kwao, kwĩna twana tũngĩ tũmumĩte thutha. Very true. Koguo most probably mwana ũrĩa mũkũrũ akoragwo nĩwe mũciari hĩndĩ ĩrĩa aciari magĩkorwo matarĩ ho, ona nĩ ahokagĩrwo responsibility ona aciari meho. Koguo kwĩna most likely mũndũ wahikie first born, ciana iria imumĩte thutha no cibatare support yanyu, no cibatare gũka kwaku, rĩngĩ igũka gwetha wĩra na Nairobi, no cibatare ũteithio waku tondũ rĩu wahikia nyina wao. Kana akorwo mũthuri waku nĩwe first born, wahikio nĩ ithe wao. Koguo ciana ici no wone kaingĩ nĩ iragera gwaku, nĩ iramũbatara mũno, nĩ iramwĩtia kĩndũ, nĩ iramũria cietherwo mawĩra, nĩwe ũraciroraga, nĩwe ũracinyitĩrĩra. Koguo ciana ici igĩoka Nairobi rĩ ciramba gũka gwake. For example, niĩ ndĩ first born gwitũ. Koguo ngĩhika nĩ twa discussĩte topic ĩyo na mũthuri wakwa, na ngamwĩra rĩu niĩ ndĩ irigithathi rĩa gwitũ rĩ, ciana citũ nĩ most likely ikagera guoko-inĩ gwakwa. Na nĩma ciana citũ harĩ irĩ nĩ moĩ atĩ mokaga gwakwa mũndũ agĩũka Nairobi, kamũirie ethe nyũmba, kamũirie ethe wĩra, amba kũgera gwakwa. No tondũ nĩ twarĩti kaũndũ kau rĩ, ti kaũndũ kamũnyitaga eta shock. Koguo ũyũ ũhikĩtio nĩ first born, nawe ũhikĩtie first born, nĩ wega gũkorwo na kaũndũ kau meciria-inĩ, na nĩ wega mwarĩrĩrie topic ĩyo. Ciana ici rĩu ci thutha rĩ tũngĩciĩka atĩa? Kaũndũ karĩa kangĩ nĩ mũmenye atĩrĩrĩ, aciari arĩa matuĩka aciari aku, koguo nao no mamũbatare, whether you are first born, you are second born or you are last born, aciari arĩa nĩ aciari aku no mamũbatare. Rĩngĩ no makorwo mokĩte mathiĩ Nairobi handũ gwatuka, no moke mararĩrĩre kwanyu, no moke megũthiĩte handũ ngari yathũka, andũ acio nĩ maraigua atĩ kwanyu no mahote kũingĩra tondũ mwarĩ arĩ kũu
kana mũriũ arĩkũ koguo nĩ ndĩrenda twambe to define andũ aya nĩa na tũkũmanyite atĩa na tũkũhota gũseta boundaries citũ atĩa nĩgetha tũtikahitanie twarĩkia kũmenya atĩ andũ arĩa nĩ brothers and sisters na andũ arĩa nĩ aciari kĩndũ tũbataire kũmenya nĩ atĩrĩrĩ andũ arĩa mabataire gwĩtana athoni nĩ aciari erĩ a mĩena yerĩ no mwanake na mũirĩtu acio nĩ aciari ao ti athoni tondũ kau nĩ kaũndũ kamwe kahĩngĩcaga andũ ũkona rĩngĩ mũthuri wakwa akĩnjĩra atĩ ndigũka kwanyu nĩ ũthoni ona ndingĩkoma athoni niĩ kũu nĩ kwao aciari ake na aciari akwa nĩo athoni koguo o nĩo matabatie gũkoma o nĩo matabataire gũka gwitũ macerangagio gũka na marare ũthoni no we kũu nĩ kwao nani kwao nĩ gwitũ tondũ rĩu ithuĩ tũrĩ ciana cia bamĩrĩ ĩyo koguo tũngĩhota kũ-define hau rĩ no tũhote kũheri kaũndũ kau andũ maugaga ndigũka kwanyu nĩ ũthoni ndikũranga kwanyu nĩ ũthoni nĩgetha aciari rĩa twambe tũmone ta aciari tondũ niĩ ndĩmetaga mami onayo bataire kũmeta mami no aciari erĩ a mĩena yerĩ acio nĩo athoni na acio rĩu nĩo maugaga ũthoni ndũrangarangagwo na acio nĩo meranaga ngarĩ ihĩtagwo nĩ mũndũ na mũthoni acio rĩu nĩ wathoni koguo twambe tweherie rĩtwa rĩrĩa rĩa athoni kũrĩ ithuĩ ciana nĩgetha aciari arĩa twambe tũmone ta aciari nawe mũciari ũtige kuona mwanake ũyũ ta mũthoni guo ũyũ nĩ mũrũguo mũciari ũngĩ nake atige kũnyona ta mũthoni we anyone ta mwarĩ nĩgetha handũ hau twambe tweherie kiugo kĩrĩa gĩa athoni atige kugaga ũũ nĩ mũthoni wakwa ũũ nĩ mũriũ wakwa ũngĩmwĩta kiugo mũriũ he maũndũ rĩu ũkweheria meciria-inĩ maku na nĩgetha tũhote gũkorwo na ngwatanĩro njega ya andũ aya maretana athoni kĩndũ kĩmwe ingiuga rĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ atarĩ aranjĩrĩria kĩhiko rĩ nĩ wega mũ-discuss maũndũ maya nĩgetha waigua ndũrĩ comfortable mwethe mũndũ ũngĩmũteithĩrĩria ũrĩa mũngĩhandũ maũndũ maya mathoni tondũ maũndũ maya manjĩirie gũthũkĩra before kĩhiko harĩa ũtwaraga mũirĩtu kwanyu mũirĩtu ũyũ ũrĩa gwĩ present kũrĩa aciari arĩa makamba kũigua nĩ maira ngoro tene tondũ rĩngĩ mũirĩtu ũyũ ũrĩa athire ehumbĩte mũirĩtu ũyũ ũrĩa athire egemetie mũirĩtu ũrĩa athire akuĩte nĩ mamba kũigua kana nĩ mekũmũiyũkia kana matikũmũiyũkia tondũ rĩngĩ angĩkorwo wathi kũrĩ athoni wĩna nguo ĩronania mwĩrĩ o mambaga gwĩkĩra bracket nguo na tũtũ akĩreherwo makamba gwĩkĩra in quote ona magĩconoka rĩu nĩ mambĩri gũconoka tondũ arigwa kũgĩrĩre cuka wĩhumbĩre ararigwa mbĩa gwĩke atĩa mũthuri ũyũ atanoka nĩ arona harĩ na gaconoko kamba kũgĩa ho koguo mũndũ ũrĩa angĩgacoka gwĩtĩkĩrĩka ta mwarĩ wa mũciĩ ũcio he mbica yambire gũthũka na still ona anake no ũkoraga atĩrĩ mũndũ amba kũingĩra kũu atambĩte gũthoma the dynamics of the family wekora family ĩrĩa nĩ ĩrĩ mĩtaratara na mĩĩkĩre ya maũndũ na he comedian amwe mangenagia mũno ona mũndũ agĩpray ũrĩa mwanake mũthoni aingĩra mũciĩ anjĩrĩ kwaria rĩu na no oraria aciari rĩu makirire mamwĩrorere ta cartoon Juguci nĩ athaka nyamũ icio na nĩ angenagia mũno no na mũndũ ũcio aĩkorwo nĩwe kũrehagwo rĩu atuĩke mũriũ wa mũciĩ ũcio rĩ aciari arĩa mbica ĩrĩa mamba kũgĩa nayo rĩ nĩ amba kũmekĩra guoya nĩ amba kũmekĩra ish tondũ mũndũ ũrĩa e present mũthenya wa mbere ndanamba kuonania itĩo ngeithio kana cia Nairobi cia ngũta aramba kũgũtha mũthee kĩande hana mũthee nĩ atũire na thĩna wa mahĩndĩ mũthee akaigua ta arutwo kĩande ona wamũtigĩra mathĩna makĩria kũu nĩ ũbataire kwamba gũikara na ũrĩa mũragũrana nake kana ũrĩa mũrahikani nake mwambe mũ discuss the dynamics of the family inyuĩ kwanyu mũikaraga atĩa inyuĩ kwanyu ta rĩu kwĩ kũndũ ũngĩkora atĩ mahaganaga na aciari ihaga rĩega biũ wambe ũmenye andũ aya mareretwo na mũtugo ũrĩkũ andũ aya maikaranagia atĩa na aciari nĩgetha we ũgĩthiĩ kũingĩra harĩa rĩ wĩingĩre na mũtugo at least mwega mũtugo wĩna ga standard ndũhote gwĩkora aciari ona nĩ retired civil servant koguo maramba gũkuonera 18 mambire gũkũhe ihinda wĩgariũre Ako nĩ matiendete mũndũ wĩna rasta. Omoĩ mũndũ wĩna rasta nĩ mũnyui wa bangi. Ũmenye ũrĩa ũkũhandũka ũndũ kau. Ũngĩe na midira nĩ mwanake. Rĩu maramenya nĩ drug dealer. Rĩu maũndũ macio menye meciria-inĩ mao. Rĩu kaũndũ karĩa mwambe mũgacugurĩkĩre. He mũndũ ũkoragwo nake mwĩkĩrĩre wake ndete reggae. Ego ici ndinadi ni gũkoma. Jaru mũno. Rĩu menye ona mũciari. Ndiko cire gũtarũrwo. Rĩu menye mũciari akinyaga kũria nĩ agĩtarũka ĩno. Arakora ragendi haha.
itarukite kuma nginya ha na no amenya ruga kone mwanake we nayo mucerie ukura ngai no athi thina-ini to riu arona ni gutaruka ni guthire rwathireirwo kugo riu tundu tubisa twambe tutweherie uri ogwe present hari aciari rita ria mbere watwarwo ri aboy present in a very decent way na ngiuga decent way ni kuga ikira nguo itaronania mwiri waku nego wehumbe na mwehumbire ona ko ni official for that particular purpose. Tondu ria turathie interview tutithia na regete. Tuthia twenjete njwiri wega, tugathie tutai na earrings icio, tugathie tutai na maundu maigi ma migemerie, mwigemerie tocio ri, ani mwihumbire tocio wa interview ri. Thina gukuria ciari. Reke the first impression ile wona mundu nayo ni aragia muno. Kuguo ni ugwikora inge iteo ciagire on the first impression. Turingi mundu athire na andu araikinyete okou. Rumuciari warora akauga gikombe ni ari thambagia ni ari huraga indo ni tukuhotana riu anjiriria kugia na kanduco ni kau ugekora itio iria ni kunyihanyiha kugo the first impression ni ramata undu uria ungi ni ati kuoya aciari aria ataciari aku tondu the first day wathi watorerwa ni aciari aku kuma hindi iyo anjiriria kumoya ataciari aku aiko no wende aciari aku mekirwo shopping ona aya mekire aiko no wende aciari aku mahumbo ona aya mahumbe aiko no wende aciari aku matwarwo thibitari ona aya mekire budget uria we ungenda aciari aku mekirwo mekire no handu-ini hau ri ni turagithi tugakora atiriri ni hari handu harakira mihaka na handu haha harakira mihaka ni tondu wa ki angikorwo mwanake na ha munjitikirie njari uhoro wa mwanake aiko mwanake ndegukorwo ari responsible thiine wa family yake muciari ni aroka akaingira mucio wake na responsible ni kuga atiriri mwanake uyu akorwo ndekuhota kuriha nyumba Nairobi agacoka agakorwo mwanake uyu ndakite mucii kwa mucii ndakite agacoka akorwo mwanake uyu gutire wira arenda kuruta ni uragikora muiritu ainukari tondu ringi ni makire mone Nairobi ri eguthie ikare nyumba iriku eguikara nyumba ya muciari aikara nyumba ya muciari ri iteo iria ni iguthie ikinyihaga tondu riu ri muiritu uria riu anjiri gu control gukwiragwo ndaramenyerete gwathwo thie nduka thio karime hana thio gekiona kugo uri urabataire we gukorwo gikata muthuri riu mamiguo ni wanjiri gwika kugo ona riria ungioka mucii muiritu na ni gukora nduri undu ngihota we kumwira areterera orders from the mother na hau riu niho aciari maroka makaingirira micii magakorwo ati muciari uria ni arahota kumenya atiriri watigirwo mbeca cigana na watigirwo mbeca iria wagura ki ako ni araingira muno maundu-ini manyu maria atabataire gukorwo akiingira na ni aramenya tondu no gikaraga na muiritu nae komaga gwaku ndakimenya na mutirigaine of course kugo maundu muciari atabataire gukorwo akimenya agakorwo ni aingira muno kingo-ini kiu eni na ni rio riria riu mugukorwo ni mwahitania ri muciari uri wona akiaria rari maundu manyu ma thiine muno na agakorwo ni oi mutumia oi waku muno tondu riu niwe warehire maikarage nake muci mutumia ucio akiaria na thimu ni aramenya akihurirwo ni andu ao ni araigua aikora na murato na wa wira-ini ngienda kumujurira hari umenya kugahuragirwo ni arume oya athi mwathi kwaririo na ku ni ndamuregirio thiko ya mbere riu maundu ma ni maria muciari tabataire gukorwo akiona so tikuga ati tondu mundu ni akuhikira arata keringira mararutaga wira nao arata maraikaraga nao arata marathomaga nao kanitha ati matikumuhurira no riu hari maitho ma muciari waku we arionaga ni arume angi mombite mundu uyu arionaga thimu ici rathi kuerwo na hau na ringi no gitio arenda ehere hau tuhe miario mangi kiaria igwenda kwenda kumaririe hau ugekora ru muciari ni anjiri gwiciria na mundu ni arombo ni araria muno na thimu andu ni maramuhoya muno mbeca no maundu ma ni maria muciari tabataire gukorwo akimenya kugo ni ha ni ndiramba kuga anake twajibike wahikia mutumia menya ni waku tiga kumutwarira mamu wanyu na tiga kwenda muno riria mamu wanyu ni uraheana order gwaku reke we okorwo ni uramenya mutumia waku gukira uria andu anyu moe mutumia waku the same case at Parais ona kuri aciari a muiritu ni urakora amwe ni marenda guka guikara kwa muiritu wao no gekora riu moka guikara kwa muiritu wao ni manjiri gu control ira muthuri wa njikirire credit kana ona nio mareitiria me ni njikirire credit atanathie ni andigire mbeca cia karia ndaigwa kunywa karia riu gekora riu ni ta we riu uhikite ku muthuri ateka shopping na nima ni urona nginya social media ni ukona andu makiuga ati ndathire wira ngikora mami na muthuri wakwa no undu ucio waingirire ni tondu riri muciari uyu ni okire guikara kwanyu oka guikara kwanyu ri akiamba akiona
tora igwo wega gukira uria weigitwo Aidea tiga muthuri wa gicagi atiga muthuri gicagi no riu arona tumaica turia we wigitwo ri akona taru abataire tondu no muciari amwaciari aya ni manyanga matire marakura bado no arachapa na ugekora mari ona hinya wa mwiri ni mararia wega gwithamba ni marethamba wega no kana ni athaka gogo riu ri muciari uyu ri ugekora riu muthuri nake no gwikora gicagi ni akinyuire njohi ndamenya gwitukana gwiki rugaro wa mwiri muciari wari onaguo riu okona tumaica turia turaikara no na chance ya kuingirira ugekora no hote kuingira na guthukia nginya kihiko kiria kianyu koguo ni turauga atiriri ona aciari goka guikara kwanyu reke kugie na mihaka ungiona muciari ni oka guikara kwanyu na nera ikira ihinda inene gutingiaga nyumba mungi mukomborera gitanda na mattress na gas ni easier gukira thina uria ungicoka kugia handu haha aikone gukaro kararire na athiri hau atikina thina tundu aroka arokio kliniki acoke athie kana atwaro hare guthiaga acoke inuke no ungiona muciari ni oka kiumia ni giathira wiki igire ni ciathira the best thing ni gubanga uria mungiteithiria muciari ucio handu kando nigetha ona inyu mugie na privacy na mugie na gitio kianyu na mugika maundu manyu mukoragwo muciari uyu eja wa maundu maria murauga tundu ungiona ni okite opportunist ona akerenda tumaica soft koguo ni gwikora wareherwo kayoga tini aroria gakwa ke rĩu ũrĩa gĩcagi ndainũkagĩrwo na kĩndũ aigua gũkĩnunga nyama gĩchome ĩno ĩranunga kũ kumbe he mũndũ ũrĩire no ngae bangĩte ona kana tũmahĩndĩ tuoka gwĩkĩrio ngui akora we nĩ ũinũkagĩrwo na chocolate mũthuri ũyũ ndainũkaga atarĩ kĩndũ gũkũ gwaku mbeca iria ũratiga rĩ na kũrĩa ndarĩ atigĩrwo rĩ ni arona tumaica twa kiria mararia ri ni balance diet ona uria araririo gutiri itari nyama we ndonete uguo nderega kuona uguo uria araririo ri ni araigua ni ta hega nginya igua kuri mathia sawa gutika kindu araga nginya muthuri e concerned nani na muthuri wake kuria gicagi ndari amenya we murwaru kana atari murwaru ndenda kumenya hana ati kana ukiriri ati no riu harokira rucini akageithio hena tumatumbĩ ararokera riu undu ucio ni gutuma mundu uyu aiguete kwendo nake kuigagwo uguo na ha ni horo kugekora atiriri muikaranĩtie uguo ri tundu we ni uthire wira ri muthenya ni inukire tene ri mararangia ha na mathi makionaga katuni makionaga tufidi koguo gekora body yao ni guthi ikire ya saninlo uyo kere we hane ne amurio ni gukora ni maikaikara ni manjiri kuhaganaga ngai hena bigidiru kwere murio wakwa murio ka koguo gekora ni hathi havunjite mihaka iria ngiratumire gitio kia o murio ini ruge ikare riu ni gioka mihaka ni yakira kira ni yathonga thonga koguo gekora guikarania kuria muno ni guka gukiriguraga mihaka iria muraigite hoya itio gekora riu ni yathi ni yakira mihaka ni kwanjiri kugia na communication rĩngĩ ona ndaĩ na thimũ ĩno ya mũriũ nĩ agĩa na thimũ na nĩ aramũhũrĩra ũkinyĩte ha njũkĩra na kĩna no ũgekora wĩ mũtumia thĩinĩ wa mũciĩ ũcio rĩ nĩ watunywo rĩu mamũraka maku nĩ mamiguo ona nĩ ũraheana rĩu list ya shopping nĩ tũninĩte kĩna na kĩna ĩtũkĩra na kĩna rĩu na nĩ akorwo weherie house girl rĩu na nĩwe ũkũrera ciana nĩ ũkũrera ciana ũũ ndamarerire rĩ niguo ngumarera muiritu ni arakunaniria ciana muiritu ndaramahe irio wega riu wekora riu ni eheria muiritu riu niwe wenda riu gukahana riu ni arakurerera na riu ogweka ni ahingura conversation yake ahinya no akuhurira akuririkania uke na diaper riu umenye thirikari agarurwo guo tondu riu mumenye kou ni ugwikora riu na kaundu mukwendaga ni aramudictate ndikiratuma muri kina ke mutangiria kina ugu na tundu wa itio cia muciari ni muraremwo kumukararia ugu gekora ru muciari ucio anjiri gwathana kwa mwari uguo ona ni akumwira nguo yo mutigwikira ikira iguo fulani ni kwanjiri kumucontrol na ni mukuremwo riu ni gucoka kugain your control rigi ku nigetha mu maintain your control ya family yaku ta muthuri na ta mutumia muciari agikoro ni aroka guikara ona kaba mungi muigira wira na mumukomborere nyumba nigetha nyumu retain your control or retain your say tondu riria mutumia muciari wa mutumia waku angioka ikare gwaku na njiririe riu kureraga ciana icio ona okwendaga kwira mwari undu urikoraga riu nduraria he undu okwendaga guthamaka gwaku wekora ndungithamaka
nyumba icoke korwo na ni kadabo ka ni single he undu nginya utangihota gwika koguo riu gwikora nyumba iyo yaingira crisis ni undu wa muciari ucio gukira mihaka yake koguo undu uria ingiuga wa guikaria mihaka yanyu na aciari no riria mungigia na distance ya itio ti distance ya kumate distance ya itio ati aciari agiko ni tukuonana kana ni tukoraniria hena gitumi aikorwo aciari ni tuguikarania ni kwa mathaa manini kana matuko manini tucoke tweheranirwo ni kuri na aciari angi nao barothi ndirona andu marameta toxic parents aya nao ni aria Biblia kiaria horo wa kihiko yugite atiriri ni gukorwo mwanake ni agatiga ithe na nyina manyitane na mutumia wake matuike mwiri umwe no ni urakora arume aingi ni maremetwo ni gutigana na ithe na nyina na gutigana na ithe na nyina ari ti kuga ati ukimatige kana uthame no ni gutiga makwiragwo ni mamiguo ni gutiga kwiragwo ni baba wanyu to ni urakora andu angiri nio mahete this toxic parent a room ya gukoragwo riu magi control ihiko ciao ugekoraga mwanake kaundu gothe ri reke njurie mami reke hurire mami nginya kaundu gatugie mwana nginya mbe njuri mami kande wega yuria mami endaga tuigana njuri mami kande tukuhota rugekora atiriri muciari u ni aremetwo nake ni kurekarekia murio tondu tene ni ndonaga na ni ndaiguaga ari wega muno hindi iria mundu angiokirio ni mamu wao mutumia uyu nyina wa mwanake onie muiritu ucio kuri ari rugagira amurathime na tuthaburi na nikyo gwicirio hikine gwakoragwo na gitaruru na nyungu iho heanagwo na muiko iyo ikoragwo ya kuhe muiritu ucio riko Iguci ciheanagwo nyungu cia mabati tena ciaheanagwo cia riumba na ciari njega muno ni kuria riu ciaremire na ikiaga kuria ciendagio na ndagora ciahithagia githeri na manufacturer ni abatiri acokie nyungu icio na ikimite kamukimo gakoragwo gekega muno nyungu icio nginya gukaranga irio guti undu ciakoragwo igegete koguo ni wakoraga irio iria ciarugagwo na nyungu iyo ri ciari na symbolism tondu irio iria nyingi ciarugagwo na nyungu iyo ni cia mutherukio koguo wakoraga nyungu icio ri itherukie githeri kana itherukie nduma kana itherukie ngwaci ona bebe ya mutungo riu gekora indo icio ciakoragwo symbolic atiriri mundu arabatara irio itari na maguta maingi na arabatara indo ici akimerera indo ici rutagwo na mirine ni okyo ici calcium nyingi muno kuhendera muciari angikorwo arakuhe nyungu yakoragwo akiuga atiriri thi urugire muthuri uyu tuirio tutu tutari maguta maingi nigetha agie na hinya wa gutungata family koguo ri riu akoraga hende mutumia heo nyungu na heo muiko na heo gitaruru acoka akaheo riko kaingi thiko icio na ninyona makiheo riko no tene tondu ri gutiekire mariko macio ma gasiri nyina athiaga akamuhe mahiga matatu niko maandisha atiriri riu we riko riaku ni riri niho rirugaga na gitanda giaku ni guku nikuo rikomaga no thiko icio urakora atiriri andu ni maregire nginya mariko macio ma gicagi ugekora andu marenda mathi marekwa nyina thiko icio mathi Christmas macoke Nairobi no mundu ndarenda gwakia riko gwake ugekora hindi ino mwathi riu mwatuika ati riko riria ni wathi wacoka riko ria mamu wanyu no muhaka murihitania tondu atumia eri meragwo ni nyungu ciake nyungu igire ciorogi niega muno hindi o mari ageni no manjiriria kumenyana muno atumia acio guti hindi meko iguana koguo gwikora atiriri ni undu o andu magire kuruta riko haha make haria tuna mwathi Christmas thii muhe mam shopping yake mumugeithie muingire kwanyu riu gekora andu ni marenda macoke riko riria mami maundu mothe makoragwo marekirwo handu hamwe na hau niho haroka hakarehe heshima do tuthie kuruga guko gwitu tondu maitu ni araruga ri tuthie mothe turie kuria gwake turuge koguo ni muri interact kuria riko atu maundu tuinge we riu gekora haria ni heguka harehe heshima dogo tondu ringi uria mutumia wakwa arugaga ri gutire mutumia urugaga undu umwe no ngi uria mutumia wakwa arugaga ngima ni ugikora mother ni ajiri kumu control tiga gukima oguo ikimagwo ngima ni enda ukunekerwo na kibati ehe thiine na mekiria na meruke ngima ni enda goreke mutu ucio wa betheruke wekera mutu ukimite rugekora ugwo ajiri gwikio tu woguo ri akiuma hau ri aibete ta kirima ati cia baci ndikanda gwethiete gwikirwo maguta ni baku cia baku ndiario ya beni ario mweno coke riu nake murugire wake koguo ni gwekora ati handu hare hatukarari twa ikira kina mbere yake nari ni hegutuma ngoro yake ibe
na nä å gwä kora rä u må tumia å cio nä anjä ri kå imba ngoro nä anjä ri kå rakara nä manjä rä ria karona taita kå ribaä te na athi na mbere na gå kä nake nyina hau akuga atä nake å ndarä mwä ri nderagwo ndå kwenda kwä rwo thikå ici må titaragwo koguo gwä kora atumia arä a maikarania no marä hä ngä cana na no marä giana no korwo nä å hotire gå thathaå ra wä ikarie njugaga boundary cia mbere na nä njaragä rio na atumia må no rä rä a ndathi makanitha-inä ngamera hä ndä ä rä a wareherwo ndotainä rå må tanaingä rana må no rä muonie riko rä ake må tanaingä rana må no rä muonie nja yake muonie harä a rä anä kaga nguo ti rä rä a we wanä kire ciaku nake okae kwanä kä ra jeans ciake hau na okae gå ciogokia okage kuogokia ciaku muonie mä kanda yake o rä u hä ndä ä yo arä må geni muonie rika rä yake o hä ndä ä yo arä må geni tondå nä tå renda kairä tu gaka karehwo tå hane ta tå gå karä rarä no haha twakarä rarä ra rä å kiuma ngwatanä ro rä eyo hete cuka waku karigagwo haiya twakinyania haha ukoya thimå kahå rä ra må rå u arä Nairobi ukagua njagä te må no arekä nginya nguo ciakwa rä u rä maå ndå maya moka nä kä tondå nä wenda kå må rerarera å må rehe harä a wareragä ra irä tu aku no korwo muonirie riko rä ake rä hatingiuma na må ingä rano å rä a ndangä ona cuka waku harä o rä ndangä oka kuoya thaburi yaku nä hekå gä a na mä haka o harä a kä ambä rä ria-inä koguo boundaries njega nä iria ciä kä ragwo må ndå e må geni koguo tå tirarega nä iua ndota no ä kä ra mä haka kuma ä kä ra mä haka kuma e må geni nä gagå teithia tondå rä rä a å ngä ka ta rä u niä njikarä te kä ikaino mä aka ä yo rä rä u anjä rä ri kå njä ra thiä å rugä re harä a ngonyitane kå nyingata aranyingata no korwo ndonirio hau kuma the word go rä ndirä å ndå ingä amå kuire ingä augire ä yo nä yo the norm of the family na ingä augire å guo hihi nä guo andå makaribica gå kå koguo maå ndå maya makwenda kwamba kå rehe mwana å yå må rerere gwaku nä kuo kå racoka gå karehe hecima ndogo harä a mbere na rä ngä agä a mwana tå nä å renda å må teithä rä rie kå må inainithia mwana å tukå å kamå rehe gå kå å må rerarä kuo å guo må rehete gå kå akarutwo kå u nä ngå na akarutwo kå u nä mbara na no må kahä tania kuga mä haka mä ega ya in-laws nä cetwo kuma the word go mä haka ä ngä rakorwo ho nä ya finances å gekora mwanake rä u handå hatå mä re må tumia mbeca rä atå magä ra mamu wao ekä re må tumia shopping å gekora rä u mä haka ä no nä yanjä rä ria kå gä a tondå gå tirä hä ndä må tumia å må ciari agatä a må irä tu å rä a na no nyende kwä ra andå me hau atirona nä må itangi nä kä atangä tå mä rwo mbeca ndindagwo ndå mä rwo nä må rio wakwa tondå å yå nä må itangi nä onaga nä må itangi å ndå mwe nyendaga kwä ra in-laws nä atä rä rä woä mwanake waku eka mwana ndå må ä å thuri wake må irä tu å cio nä we å ä å thuri wa mwanake å cio we experience ira wina ona mwanake waku ni wanake-ini na wana-ini wake to ni urakora in-laws angi marauga atiri we ni woka kumenya muri wako ukira uria ndimui ucio ndimuine nawe tamenya ndo experience yake muthuri umuye kuma mwana umuye wanake na wana uria wamureraga uria wamuheaga irio uria wamucenjagia diaper hau niho uwi no riria atuika muthuri nduri na a slight idea ya kiria atuikire tondu angi ni maroka magatuika muthuri no gekora watwarira in-law case ri ni aracaidi muno na murio ena murio akwa ndari arumana ona ira ndimurerete o tutimwena kurumana in fact mundu uyu ndivo mumenya ni ria murumono kwa mundu wa kanitha hindi yo wa mwiri ari mwana kiriu ahikania ri uthuri umutuite mundu ngirumana no wendo gwi hau uthuri umutuite mundu angicokeria mundu uru kana mundu ngirwa no menye hindi wari mwana kiake akihurire u mutire atake na mutumia wa kuhura kugu hindi ria murio agioka gani kana muiretu agioka rehe case ni wega ciari guthikiriria muiretu uyu akuhe introduction of what your son has become tondu hau hena handu utoi ha kiria thiri agituika na kaingĩ nĩ wĩkoraga ti kaingĩ aciari metagĩrĩra kwĩrwo nĩ thĩa ndota-inĩ rũu na nĩho rĩu ũrakora thĩa ndota-inĩ rũu manjĩri gwetha ũteithio social media-inĩ ũteithio kũrĩ andũ atarani ũteithio kũrĩ athuri a kĩama tondũ rĩu arehe kesi ĩno mũciĩ inyuĩ mũtirĩ rĩndĩ gũthikĩrĩria kesi ya mũriũ wanyu tondũ mũratua nĩ inyuĩ mũmũĩ mĩaka mĩingĩ no njĩre aciari mũtiũĩ ũthuri-inĩ wake mũndũ nĩ athiaga agacenjia mũndũ nĩ athiaga akagarũrũka mũndũ nĩ athiaga akanjĩrĩria kũruta makucha marĩa onaga ithe akĩruta akanjĩri kũma exercise na rĩngĩ ona some of role models itikoretwo irĩ njega wekora mũrerere-inĩ wake ndarĩ ona mũthuri urahota go support family yake
ndare ona muthuri urahota kwenda mutumia koguo role model ĩrĩa mũndũ ũrĩa aruta thĩinĩ wa family ti kĩndũ kĩega araruta no mũtirende gũthikĩrĩria koguo njuge nĩgetha ihiko citũ irũgame na kũgĩa na mĩhaka mĩega ya in-laws reke tũgathikĩrĩria even our daughter in-laws when they come with an issue yes to for example gwĩciragia atĩrĩrĩ suppose weta mutumia mother in law no areherwo mũirĩtu nĩ mwanake waku wareherwo mũirĩtu rĩ wona ũrĩa ararorwo nĩ mũriũ na ũrĩa araigwo na we ndũrĩ waigwo guo wanjĩri kũigua ũru gwana aca mũirĩtu nĩ egũthiĩ ũno aratũninĩra indo ibact kĩu nĩkĩo ndĩrauga atĩ athuri kana arũme no mwaka metikire gũtiga ithe na nyina tondũ point ĩyo nĩyo ngugaga atĩrĩrĩ atumia aingĩ nĩ maregire kũrekereria anake ao magĩkorwo mwanake nĩ ahikania no we ndũrĩ ũramũrekia na ĩkorwo mwanake ũcio nĩ anjĩirie kũgĩa na kĩndũ agakorwo nĩ aragũtũmĩra kĩndũ rĩ no ũrenda agũtũmĩre ona agĩa na family angĩkorwo nĩ aranjĩirie gũgũsupportagĩra rĩngĩ mwana wĩ thukuru rĩ ndũramũregaregeria tondũ nĩ harĩ kuregeria mũndũ ũcio nĩ kũmenya atĩ agĩa na mũndũ ararĩhĩra nyũmba agĩa na mũndũ arohithia njuĩrĩ agĩa na mũndũ ararerithia ciana koguo regaregeria responsibility ũramũigĩrĩire nĩgetha mwanake ona akĩhote gwaka gwake no nĩ ũrakora aciari aingĩ matirahota kũrekia anake ao manyitĩte anake ao kĩrĩa aratũmagĩrwo athi na mbere na gũtũmĩrwo kĩrĩa arekagĩrwo athi na mbere na gwĩkĩrwo kĩrĩa ararehagĩrwo athi na mbere na kũreherwo rĩu ũgakora mwanake ũyũ nĩ aremwo nĩ gwake amenja na kwa nyina tondũ nyina araikara akĩmwĩraga nĩngũkũruma nĩngũgũtigĩra kĩrumi ndagũthomithirie nĩgetha ũndeithie koguo rĩu mwanake akaigua mwana wa nyina ta ũraritũha koguo kĩrĩa areka nĩ kũregeria gwake agatigwo anyitĩrĩire kwa nyina no ũkarigwo atĩrĩrĩ ũyũ mũtumia ndarĩ na mũndũ ũngĩ etereire wa kũmũteithia mutumia ũyũ ndarĩ na ũteithio ũngĩ arorereirie nĩ wetereire koguo ũyũ ũrateithia kwa mamu wanyu na rĩngĩ ona mwaciarĩtwo mwĩ ciana nyingĩ no responsibility ciothe nĩ wokuĩte koguo ona mũndũ agĩteithagia kwao aririkane family yake nĩyo ũndũ wa mbere tondũ he maũndũ mũtumia wako agĩkorwo agĩgwĩkĩra na kwĩ maũndũ mũngĩhota gwaka na mũtumia waku mũkahota na gũteithia ciari ũcio in a easier way that means ũkĩhikania nĩ wega gwĩkĩra mĩhaka ĩyo tene reke mũciari waku amenye nĩ ndĩramũteithagia ti kuga nĩ ndeherio teithio no rĩu nĩ ndagĩa na family yakwa koguo of course kĩrĩa ndĩratũmaga no nemwo nĩ gũtũma takĩo tondũ ndĩna responsibilities rĩu cia mũciĩ wakwa koguo mũiganagĩre na kĩu kĩnini mũrĩonaga in fact to nĩ nyendaga kũhũthĩra example yakwa rĩ ithuĩ twahikania nĩ ndonire mũthuri wakwa ahũthĩra wisdom yarĩ nene mũno tondũ our mom agetirie kĩndũ our mom in law agetirie kĩndũ nĩ aneagwo thimũ arie nani kana akamwĩra reke twaranĩrie na my wife then I'll give you feedback feedback akanjĩra mwĩre rĩu ũgekora atĩrĩrĩ rĩrĩa ekire ũguo thikũ ithatũ rĩ rita rĩa kana rĩu akoraga nĩ ndĩrahũrĩrwo kero rĩu rĩ ngwendaga atĩrĩrĩ nĩ hĩndĩ ya mahanda rĩu toguo kurĩte ndabatara mbeca cia mboco tũhande tondũ nĩ hĩndĩ ya mahanda na nĩ kuru koguo rĩu wekora atambithia mũtambo ũcio through niĩ na niĩ still rĩu hũrĩirwo thimũ tondũ ndaigua ndĩĩtwo mũno kaigua rĩu mũciĩ nĩ ndĩretĩkĩrĩka rĩu ũkaona rĩu ona rĩu anjĩria kũgeraga through niĩ akĩenda kĩndũ na kaingĩ wekoraga rĩu akorwo twĩna kĩndũ egũtũma na thimũ yakwa rĩu ona rĩngĩ nĩ gũkinya handũ mũciari ũcio ndarĩtagio rĩu aca ndiretio na rĩngĩ wekora akĩnjĩra atĩrĩ twenda mendetie ng'ania ndekũne kamenya ũrĩa ũkwaria naniĩ ũkwaria nake nĩgetha nyone ũteithio ũrĩkũ rĩu gekora rĩu hecima ĩyo nĩ yaingĩra na niĩ nyina nĩ aniũkia nĩ ahota gũkorwo rĩu akĩona ona ni ndĩ part ya discussion ya finance koguo gũtirĩ rĩu finances marĩkaga transaction marĩ erĩ rĩu ndĩ part ya agenda ĩyo na ngwĩciria on top of that hau no harokĩra rĩrĩ mũthuri kwendia mũtumia kwao positively very well mwĩkĩre campaign yes rekendwo nĩ sister cia kwendwo nĩ matatendwo nginya we nowe hũragĩrwo thimũ niĩ itahũrĩirwo ona we nĩwe ũkaga kũnjĩra ũrĩa kũrathiĩ mũciĩ of course rĩu ĩyo nĩ ĩkoragwo njĩra ĩmwe ya gũtũma in-laws maiyũkie mũndũ ũrĩa na njĩra ya finance so rĩngĩ nona nĩ aramateithagia financial nawe nĩ woka ithabu-inĩ thimũ yaku nĩ ĩrahũthĩka gũtũma ũguo nĩ marona koguo ĩraingĩra through mũtumia aya matirĩ thiri koguo ndarĩ ũndũ angĩhota kwĩra mũthuri
na ndanjire koguo hau nĩ mweheria atĩ ithuĩ tũtiehithanagira kĩmbia nĩ twĩ transparent kĩndũ kĩrĩa kĩngenanie gwitũ mũndũ ũrĩa ndeke ayũkio na njĩra ĩmwe ya kũreka ayũkio rĩ nĩ rĩrĩa mangĩbatara kĩndũ ndĩmĩreke twaranĩrie na mũthuri wakwa nĩ tũkũmwĩra akĩheo feedback akorwo nĩwe gũcokia thimũ ĩrĩa ũkũrĩte nĩ twaranĩirie na twĩra no na nĩ tũkũrespond koguo hĩndĩ ĩyo nĩ mamũiyũkia na mamenya atĩrĩrĩ mwarĩ witũ rĩu ndatuaga matue ike mwarĩ witũ ti ũmwĩtia gũtũmĩre nĩ harĩ mũndũ maranagĩria na matuaga matua me hamwe koguo nao nĩ mekuona rĩu mũtikoragwo na thiri koguo nĩ megũtiga rĩu kwanjĩria rĩu nĩ ũkũhũthĩra ũgekora rĩu maũndũ mangĩ nĩ maramũhũthĩra na nĩ maramwori na nĩ mamũiyũkia rĩngĩ ona mangĩenda tũthimũ cio gwĩkora nĩwe mekũhũrĩra kamũra rĩu rĩ twĩna kamũcemanio ga family na yo tũramũbataraga mũkei no muoneke rĩu manjĩrĩria kũmũhũthĩra ũmenye rĩu nĩ mamũiyũkia na ni mwena ũngĩ nĩ mayũkia kũu nĩ gwĩkora aciari rĩu gũtirĩ kaũndũ niĩ mangĩhota gũthiĩ manjĩre ka mũthuri wakwa gathiri kana mwena ũrĩa ũngĩ taguo koguo nĩ twamaketa na ina positive way kũrĩa family harĩ ona ka debate ndana kaigua mũno andũ makĩũrania atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa for example tũtwendani na mũtumia wakwa andũ ao magĩũka gwakwa rĩ mabatie kũria we kana niĩ na andũ aitũ magĩũka gwakwa mabatie kũria niĩ kana we debate ĩyo nĩ ĩkoretwo very sensitive tondũ rĩngĩ nĩ ũkũigua mũndũ ũrĩa ũmenye rĩrĩa enda gũka gwaku rĩ hena ũhũthũ enaguo rĩngĩ ũka gwetha wĩra rĩngĩ ũka nĩ ũndũ wa medication rĩngĩ ũka nĩ ũndũ wa thukuru koguo nĩ gwĩkora atĩ nĩ ũndũ wa ũhũthũ ũrĩa enaguo rĩ nĩ arenda mwena ũrĩa ũngĩ mũiguĩra tha koguo rĩu ũraona atĩrĩ niĩ ingĩarĩria my sister rĩ nĩguo ngũigua rĩ raithi kwĩ express tondũ wa thĩna ũrĩa ndĩnaguo no na angĩkorwo nĩ we kũhũthĩra ndũgacokie anja ĩyo atekũmenya mwathi kũmĩaranĩria koguo nĩ kũmwĩra atĩ ndaigua rĩtana rĩaku rĩ na tondũ mũciĩ ũyũ nĩ wakwa na mũthuri wakwa reke ũkatwaranĩrie nĩgetha tũmenye ũrĩa tũngĩhota gũgũsupport ĩkĩraga mũthuri thĩinĩ wa mĩario ĩyo yanyu na your sister ĩkĩraga mũtumia thĩinĩ wa mĩario yaku na your sister nĩgetha amenye itua rĩrĩa rĩtinatuo nĩ mũndũ ũmwe nĩ gũikara thĩ mwaikara mwaranĩria tondũ rĩu ũngĩkorwo atĩ we ũrĩcokagia matua wĩ ike no ũkorwo ũkĩhinyĩrĩria your partner na rĩngĩ ũguo tiguo ekwendete no rĩu tondũ beyond correction nĩ ugire egwĩtĩkĩra tondũ wa hinya wa thĩna no rĩngĩ woka thĩinĩ wa mũciĩ ũcio warehe your sister anjĩrĩrie kwaga kũneana ũteithio ũrĩa heanaga anjĩri gũkaga ũtukũ anjĩri gũkaga acereirwo anjĩri kũndirĩ no nĩ tondũ nĩ warehire ũndũ atarĩ thĩinĩ waguo na kesi imwe reke tuge barothi haha atĩrĩrĩ kesi imwe no ũrona cia infidelity thĩinĩ wa marriage nĩ revenge tondũ we warehire sister yaku mũtaranĩirie akĩmenya na nĩtũndiarĩ for this idea mũirĩtu ũyũ tũkũgĩa ndũgũ nake nĩgetha ĩgakorwo ũndũ wa kũ revenge wa mũrehire tũtaranĩirie na rĩngĩ nĩ kwarĩ na issues mwarĩ nacio gwekora mũndũ ũyũ rĩ nĩ mekũgĩa ndũgũ no rĩrĩa ũkamĩũria ũkorio ũkĩmũrehe ndia kũrĩte ndũkamũrehe nĩmo maũndũ marĩa ndagiragĩrĩria no rĩu ũrerwo maũndũ marĩa wagiragĩrĩrio rĩrĩa meciĩkĩkĩte tondũ gũtirĩ ũndũ mũru na njugaga mũritũ na wĩruo ta rĩrĩa mũthuri angĩkorwo intimate with your blood sister it is very painful na nĩ kĩronda gĩkũingĩra thĩinĩ wa families na kĩnine itĩo ciothe na nginya ona mũngĩgakorwo nĩ mwa reconcile igeca rĩrĩa rĩagĩa handũ hau rĩtikahoneka nĩ rĩgũtũra koguo nĩ tondũ wa kũgirĩrĩria maũndũ mangĩ ta maya rĩ tondũ njugaga sister ya mũtumia waku marashare blood ĩmwe na mũtumia waku kaingĩ no wĩkore mena maũthĩ mahanaine maumbire iga werũ ũhanaine rĩndĩ kana mũthuri ũmwe wakwĩrĩrwo nĩ mũtumia wake na sister ya mũtumia agĩũka gũikara na twana no mũthuri ũcio nĩndonire ũndũ hĩndĩ ĩyo nĩ wangegirie no rĩu nĩ hĩndĩ menyaga ũrĩa ekire muthenya ũmwe okire akĩra sister ya mũtumia aume athiĩ piũ rĩu ithuĩ tuonaga arĩ ũru tuonaga arĩ ũru na tũkona mũthuri ũyũ nĩ atuĩka harsh mũno na nĩ eka ũndũ ũyũ na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire na tũkĩona ta athinĩkania family ĩrĩa ya mũtumia kũrĩa mũtumia umĩte no rĩrĩa rĩmwe twaikarire thĩ ũguo ngĩmũria gĩko wekĩte hĩndĩ ĩna rĩ gwathiaga atĩa augire we akorire mũtumia mũirĩtu ũyũ ekĩrĩte nguo cia sister ũcio wa pasite na tondũ arĩ ihinda inene kuma rĩrĩa mũtumia ũcio pasite aingĩra ambire akiona mũtumia wake
before hakiri ciuke ati mutumia yake ni aramuthikire koguo ruo ruria aiguire rwa gukorwo tiguo aiguire rwa kira hau either no ageire ndugu na muiritu weku koguo ndae no ndungitiga kumuingata immediately ndangihotire ku explain to anyone no augire kaba aremwo ni ku explain no ambe eherie kiundu kiria kingikika koguo ambire kumwira athie na ciana icio agiciandikira mundu ungi na agicitwara boarding later na muico ni acokire agigika hiki no riu senior ni otwenda kumenya what happened that time to ni wikora muiritu ungi mukora nyumba ringi ni wikora ona utamwaririe kana utabenyete no ni ukumwariria tari your wife tanegereria ugicoka kurora niwe koguo ni undu wa kweheria undu uri ungicoka wikike hau ri ni tuga aiko ni your sister in law aroka mukomborere nyumba it is much easier gusort case yo ina hau kumuteithiria na hau kumurihira thukuru na hau no case ino ni ukaega kirehe thina ni riri kota gukorwo twana turia tumumite thutha ri ni twana utange komborera nyumba na hau turaikora mundu ucio ke high school muciari uri akimuneana kuri inyuiri aramuneana tu ni mwana koguo ekora mwana o ni muguikara nake na riu umenye gugikurira guku tunduga process ka high school ri ndakirekeria 18 19 years koguo ni wikora aubikira wege gwaku anyorokera wege gwaku na riu mutumia okuiga wega so that one is very risky no mukoirwo riu na discipline yanyu na communication yanyu ikoragwo ati it is not so direct to the sister no case nyingirie handorete andu acio manoka mari high school wikoraga matiga mena case ya infidelity na muthuri wa giikaro kiu and especially on a case kuria kwana korwo na hihi brother ni ahurukire kana sister ciana ciake igetigwo ukona handu haithindikire kuria gicagiri ekio cirehe cirere at least tie kugucaya na guthina itie kunogia mami wanyu ikoro ci handu irahota kuria kunyua na guthoma na riu cikubindo irererwo kugwa kaingire gwikoraga case icio itirikagirira wega we wari nani ya njega na ciana icio giciana ugicirera wega no ugicihe wendo ugicihe financial support makinya handu ru ni magia wira haria ru makinya handu marikiria thukuru wikoraga matiga makugera ngero ya gukoma na muthuri waku neo the bitter truth tondu ni tigaga kirondo kaigwa totangikenda guteithia andu ringi totangikenda kuerera mwana ungi ringi totangikenda na gukorwo na relative hakuhi ukaigwa nduci waguraria ngoro yaku ati ona urai na ngoro ya gugateithia ukaigwa ngoro yo ni yathira tondu ni ya trend ni ya kinyangiririo tore ugithambia ngoro icoke mutondo-ini kaigwa riu mundu cio atigathukia ngoro yaku na most cases ni guikoretwo ihana wekora kwina a lot of incest in the family sex between relatives no irokanira riria hagi ati andu ano wa moya no amarehe gwaku kindu kia mbere moka mamba kurora weakness ya family yaku tungiingirira ha kaundu kari ku muthuri wendete kaundu kari ku mutumia endete na ingi ongiona ni tuwiru tu raigwa atiriri eyo ni gitwo wega muno ni mundu ni ananagio muno we mundu ni endetwo muno na ithino twende kwendwo u riu maoka magetha ka weakness ga family ino moka mona ka weakness mahota gukora muthuri utorenjerigete kuga ni endete mubira mutumia endete movie magwa mwana wa muthuri turi a Chelsea we wa Man U riu mona kamweke kau ga kuingirira hau riu ni meyakirira koguo korwo ni ngai akuhe uhotire sometimes riria wina andu tacio ri it's good to have a separate room for them ngai ngekuhe uhoti kona two different rooms at entertainment ciao TV ciao maracionera on a different area ati riria ungimeta sitting room area main urameta hena gitumi much better kuri na assumption ya na korwo hoya ni kaba ciana cia muthuri kana andu a muthuri mangiuka guku gukira akwa mutumia bana dikana ro amigo wiciragia kwiragwo guo niki kindu kia mbere ni kiu tuuga gukorwo ati andu akwanyu tari andu akwa mutumia ni raithi muno makoiye muthuri waku no ni gukoragwo kuri rare cases andu ao moke mathukie gwaku tundu kaingi wikoraga andu aria kaingi hostaga ri wikoraga hostaga female gender tundu mwana kenera ithio ke mumukomborere no ikoraga muiretu okari akero ureke ambe ikare guku nundu wa security na before tumuna ati amenye Nairobi uri ekoragwo ugekora riu hostete sister yake of course ni hinya muno ikore sister yake mena case na muthuri waku
no nĩ raithi mũno ikore sister yaku mena case na mũthuri waku koguo rĩu nĩkĩo ũkoraga andũ aingĩ magĩ-prefer kaba family ya mũthuri mangĩũka gũkĩra family ya kwanyu nĩ tondũ rĩngĩ wa case ĩyo ya infidelity. So according to you ta mũtaarani what would you prefer? Ũndũ ũrĩa ingĩ-prefer korwo no kũhoteke rĩ andũ acio reke makorwo me handũ ũngĩtũmaga financial support. Angĩkorwo no mahote kũhostekĩra kwanyu ũkoragwo we nĩ mbia cia bithi ũratũma to mwaka thukuru ĩkorwo nĩ Nairobi ĩrĩ. Angĩkorwo mũndũ oka gwaku nĩ oke etĩtwo wĩra no ti oke ethe wĩra. To set boundaries from the word go. Rĩmwe nĩ ciguĩkaga ci so strict but nĩ ũndũ wa avoid ruo rũrĩa rũtagathira. Tondũ ona korwo mwari concern na mwĩrane sorry mwĩrane ndagũ-forgive he kĩrema gĩtagathira. Rĩrĩa ũngĩkora sister yaku nĩ marĩ na infidelity na mũthuri waku kĩrema kĩu gũtirĩ hĩndĩ gĩgathira tondũ rũmwe rũtiumanago na ũrĩonaga your sister ũkaigua ngoro yaku ĩna thĩna ũrĩonaga mũthuri ũcio kĩrema kĩu gĩtigathira nĩ ũndũ wa avoid maũndũ macio rĩ we better pass through the hard way. Andũ acio harĩa nĩ easy gũtũma financial support. Mbeca ciake cia college tũma mbeca ciake cia thukuru tũma akorwo ka Nairobi nĩ wĩra reke oke rĩrĩa etĩtwo wĩra. Kwĩci maũndũ nĩ mahũthire ũkawikia application ciaku thiwetere resort wĩra woka rĩ ũkathi kũigĩra 3 wĩonere nyũmba yaku na kũngĩkinya tũbatara kũhocita mweri ũmwe ũgũkorwo arĩhwo mũcara wa mbere nĩgetha wethe nyũmba you will do that. Ona ningĩ no tũgwethere kanyũmba ithuĩ enyewe of course just to protect kĩreke ngĩrehe thĩna ko protect irema iria ingĩcoka igĩeho irema itakahonu na irema icio ciokaga igatambĩrĩra to the family to rĩngĩ nĩ wĩkora mũirĩtu ũcio kesi ĩngĩgathiĩ umĩrĩrĩ ekuga nĩ mũthuri wa mũbocire auga nĩ mũthuri wa mũbocire ũmenye mũthuri ũyũ nĩwe kũrĩa nĩwe son in law ũthoni ũyũ nĩwona togakorwo wĩ mũtheru no arehe thĩna. Aciari arĩa marĩonaga mũndũrũme ũyũ makaigua ngoro ciao macani makaigua mũndũrũme kĩũmbani mũndũrũme mũrĩpani mũndũrũme kĩ koguo ngoro ciao gũtirĩ hĩndĩ ikahota gũkorwo itherete nĩ igeca rĩtagathira koguo handũ harĩ kinya hau rĩ kaba kwa avoid tene koguo njuge daughters in laws kana sisters in law brothers in law mateithĩrie me handũ kando na andũ aingĩ ona arĩa maraigua program ĩno na arĩa megũtwarĩria nĩ arĩa managurario nĩ kũhost andũ acio thĩinĩ wa nyũmba kwanyu mũciĩ makagurario magatiga mekĩrwo maũndũ magatigwo ndeto ciao ciatwarwo gĩcagi magatiga maũndũ maingĩ mekĩka ũkona andũ acio korwo wamateithĩirie harĩa rĩ hangĩarĩ hegega gũkĩra rĩrĩa maũndũ macio marekĩkĩra nyũmba. Atondũ he mũndũ hau ũngĩagiwa atĩ ona mena kũu nĩ mekuonanĩra kaba ũndũ ũrekĩkĩra na kũu ningĩ gũkĩra ũndũ ũrekĩkĩra on your matrimonial home ndũngĩhota kũigua ũkĩohera. Ndikĩũĩ kana nĩ topic tũgũcoka gũkaba thutha ũyũ no wega njũrie suppose already this mũndũ ratwĩrorera she is or he is already in a mess ũndũ ũcio nĩ wĩkĩkĩte na kĩhiko nĩ gũthira kĩrathira ũngĩ nake nĩ arenda kũrehe andũ ao rĩu nĩ amba gwĩkĩra pose eke atĩa ũngĩ nake rĩ andũ acio mekuo rĩ nĩ mahĩtanĩtie nao na nĩ arafeel wane we ũrenda kwĩyeheria mũciĩ-inĩ ũcio matige na atige mũthuri nĩ tũgũcoka gũcover consequences na ũrĩa andũ mabatie gwĩka kana what do we do? No jarĩrie kũrĩa andũ mena maciũria nyingĩ mũno mũndũ wĩ hau na nĩ kesi ngoretwo ndĩnacio nginya wabici gwakwa ũgekora kwĩna mũndũ thaa ici ndarĩ ahota kũ forgive sister yake to nĩ akomire na mũthuri wake rĩrĩa amũrehetia mũhost nene igua ndarahota kwĩyohera kana kũrekia ũndũ ũcio onake we mwene utiga kũrekera sister onake we mwene kwĩyohera nĩ kũrehe mwaro wa nyina ndarĩ ahota kwĩyohera mũrango ũndũ ũrĩa ũngĩ ũngĩgiria aremwo nĩ kwĩyohera nĩ rĩrĩa kesi ĩyo yamenyekire ciugo iria mũthuri amũcokeirie to nĩ gwĩkora ũngĩ mũthuri amwĩrire atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndakũrĩte ndũkamũrehe koguo acokerio the guilt ũrĩa ũngĩ acokerio atĩrĩrĩ we ona ndũheaga time ta your sister we ona ndũtindanagĩra koguo maũndũ marĩa werirwo na maũndũ marĩa mekĩkirio kĩremwo nĩ kũmarekia ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ rekia maũndũ macio tondũ gũtirĩ ũndũ we wekire wa gũtũma mũthuri ũcio eke ũguo nĩ matua atuire ma gũkũnyarara nĩ matua atuire ma gũkũ disrespect so achiria hilo jambo forgive yourself you did nothing tondũ mũthuri ũcio nĩ arĩ na rũtha na nĩ arĩ na ũhoti wa kugaca mũthuri ũcio nĩ arĩ na rũtha rwa gũkũrũgamĩrĩra na kuga ndingĩ cheat on my wife mũthuri ũcio nĩ arĩ na rũtha ruothe rwa gũ protect
relationship yanyu no tondu ni itua tuire ria guko disrespect let it go tiga guturia ruo ngoro undu uri ongi forgive your sister uri okuite ruo ni ruo no uri agwo ni ruo forgive your sister and move on Sure. ti hahuthu uguo ndiraria ciugo icio noyo dawa ya kweheria ruo ru ngoro ni kuri kihiko gigikikaga uguo ino gakora atire your sister na niegwatire muci ucio we no ere muhuthu guthie for your peace no njuge kwekinya level ekinyite hau ati niegwatire na agiikara kou ingikwira etha thayo waku hari ungioneka wende na weyethere thayo aikoro thayo kuoneka waumagara uthi handu wanjiririe muturire waku wethe wira ungiruta we keep busy na maundu wende withondeke wega thie no angikorwo you assist okite ari wotu komwe mwega cokereria kihiko giaku cokereria kihiko giaku mu reconcile mwake mucii wanyu no menye atiriri we niwe watuite itua ria kumagara we no utuirie wihokeku waku we niwe watuire itua ria guku disrespect we nduru wa mu disrespect ureke guilt we muriage ari we othi na mbere na muturire utari guilt yes kogo icio ne kisigire tofauti tondu he muire tu ngikorwo ngihite na agagicira kuu ni gwake no konago na cieko iria maragwika ni cia guguthirikia ni cia guguturithia even more no kwe wokire akihit and run na agigutigira muci sukuma gurudumu yes good katokinyia hau kwa umuthi njuite na maundu maingi muno tungeri no mathaa maitu ni mathira ndina mwihoko ati hari kaundu andu mathoma na meguthie mathomete ni topic ikoragwo iri ndito muno tondu kuri andu mena ironda na ni ironda cia miaka mingi ni maregire gukahona kuri mundu twire thiini wa magomano-ini ma njira ndamenyaga acoke gwake ndamenyaga kana muthuri wake ni matigania na sister yake onaga coka ta undu ucio guthie na mbere na kumuria he mundu tari warekera sister yake uiguaga ruo ruritu muno ndarehota kurekera nyina kuri andu makomete nginya na manyina matumia ao riu ngariguo mami of other people na matata we riu uyu menete muthuri waku no kamena mamu wanyu kana hitata wanyu riu andu regwa gwikurira tondu riri ndui mungihita na muthuri mundu agithia kwao riu uyu menya igua ena ruo na nyina ona ndungeinuka nginya kwanyu ndungeinuka riu rwe nduri gwa guthii koguo undu-ini ucio hana uguo uroraga mwena uria muhuthu anyway so koguo andu mekuna maundu ma magurarite ni undu wa in-laws na giko turauga in-laws wawekewe boundaries reke kugie na mihaka yes very good reke tugetiria koguo ni twakena muno ni tondu wa gukorwo twiroreire na gukorwo hamwe na ithui ni twimwe na experiences nyingi muno ciige ma in-laws no tuikirire thiini wa comment section undu rogereirio ni in-laws undu roigwa andu hotaga kurekia waumanire na in-laws regiona ni kuria ngiona ti case ya sexual in relationship yariho ungiokiria kiya kindu gia value na no waremirwo ni kurekia twandikire house comment section yeyo ureke tumenye ni undu uriku ucio wagereire through go support in laws na through gukorwo muigiranite na ni tugukorwo tugikena na tugithi na mbere na kuhando topic icio na tugithi na mbere na kumucokeria ciuria cianyu njuge ha maritwa ni undu aria maikorwo ringi mari ageni thiini wa tafarira eno jitagwo Eugenia Wangari Gitau na ngoragwo ndi mutarani ni njaragiria andu uhoro wa marriage and family ni njaragiria andu uhoro wa trauma and crisis ni njaragiria andu uhoro wa loss and grief na ni handuraga child and adolescent counseling na I am a licensed counselor koguo haria hothe ungikorwo uri no ungikorwo mwana waku ni eritwo thukuru athio ne mutarani na andikirwo marua ni ndutaga wira ucio koguo mundu wothe ungihota kunginyira ndina timu ya counselors kuri mahuragira amwe baruthi makanjira marenda counselor wena 50 and above years counselor munini othe ndina timu ya counselors ciothe na ungikorwo wina request yo yothe ya counseling no unjaririe na nitukuhota guteithania namba yakwa ni 0726404547 thank you so much na tuthina bena go support program ino mekirire like meshare na usubscribe na ni ugukorwo uri kirathimo kuri ithui good to kurikiria hau murori wa Baruthi wa Thayo TV thank you muno makiria Pastor Eugenia ni undu wa tabarire yo na ciugo icio wa twira ni go cia kamere itu
God bless you so much. Tukurikiria hau tafarira no kurugamiriro ni Express Terrazzo and Tile Center kuriwe oraka kuriwe oreshiria gwaka kuriwe we in the process ya kurikiria muci waku kuriwe ona riwi hare gaturu ni hindi riu bataire indo ici gwetaga tatairo indo ta cioro indo ta sinks showers taps indo ta terrazzo na ni ubataire tuke site ni yaku tua ithimi na nigetha twike delivery na twike installation riu reke gikwire ati tureka uguo country wide gotire handu tutangioka tuka tua ithimi tuke tukuhe quotation tu agree tuikire rori material tukurehere tutige mafundi makiruta wira ucio na nigetha wira ucio urutikeke na ihenya tureka ungihotekeka na urutwo wega kugwa ikorwo wi hau na wina mwako kana ni ureciria gwaka kana ni urarikiriria muci waku kana site yo yaku twaririe kwetukira 0798333000 0798333000 nikukuririkania haria mari Express Terrazzo and Tile Center tondu ni haria Eastern Bypass ile ya Kamakis wahetuka handu hetagwo RFH Hospital 300 meters nikuna Express Terrazzo and Tile Center handu hetagwo Karuguru kugoti handu heiriga muno makiria ningi no wega ukihure na beo nigetha ugikiura ni ugutarira ningi ugithie Google Map ni ukuona Express actually the haria Google Map ini wadike Express Terrazzo and Tile Center pinio hau ukure ginya duka-ini na koguo no wega ningi gihura thimu turige no ko wi haraihu nja wa bururi na ni gutunyita sawa ndikiriri na kule mwana wa Kisaju Kitengela courtesy of Maliland Realtors Limited mugondore gwiri turakwendia 2.6 million na gwirire wi barabara-ini turu ni mita 300 kumara mire yumite Gitengere gathie kundu gwitoka Jiado no wega ndirikane ni ndagika less than 20 kuma Kitengera tauni guthi haha ni mugunda wi bara-ini na toro guo tumukawa munene wi hawita go Eden Park ni mita 200 jirani ni makite ona no ukio mahoe plan to makite nyumba thaka muno 50 by 100 in size ni wirigitwo gekirwo bacons na ugagitigirio provisions cia bara haha ni handu ngiaka muci waku haha ni handu ngi design nyumba wega tondu ma university ni maigi guku ri umenye uri ungihota kuwaka mashionate kana flat roof ishiraga yo ikaga yo wega igatuika hostel no mashonetio kimiona no thini ni hostel because there are so many other things ugika Gitengera amukundu kuno kundu kurakora ni hinya muno makiri taito cio the itayari thini wa brotici na no wega ukihure thimu umenye maingi ni undu wa deposit na process yegie murihere installment na ki tutirate tugiciheana haha we no thimu kuhura macio gutariria tutirenda kuhingiririo nao nikio tutaenda kuheana details ndikagweta deposit o Jefarothi icio ndingihota hapana we hurira nigetha wi negotiate tuone ule maundu macio megoikara 0798 008 008 kana 0720 203 721 jaliria tupangane. God bless you so much. Bye bye. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya Terrazzo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji. Na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terrazzo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 000. Express Terrazzo Center Bypass. You dream it, we fix it.